Kurumirira makaya ma arimi kaunti-ini ya Embu makiuga mbegu cia mbembe iria maheirwo ni kaunti ti njega na citigana kumera na ingĩ cikamera ciĩgucĩtie. Utongoria wa kaunti ino ni wiyumĩrĩtie kuregana na ũhoro ũyũ. Gavana ni mbembe avesanire na avesani mbembe icio na device yetu ni tasisi. CEC wa urimi kaunti-ini ino John Ndwiga augite mbegu iria maheanire ni cia gĩkĩro kĩa igũrũ na ciumĩte kambuni-ini ona honge-ini cia urimi iria njĩtĩkĩrĩku na hetũkie ni honge cia gũthingatithia wagĩrĩru bũrũri-inĩ. Nunua kutoka kwa Kenya Seed Company na ingine tukanunua kwa KARO, Kenya Agricultural Research Center and Livestock Research Center. Na hii ni mahindi ambayo pia imekaguliwa na watu wanaitwa KEPHIS, Kenya Plant Health Inspectorate Services, na ikapitishwa kuwa ni mbegu nzuri, very high quality. Ndwiga augite mugaru na muhuhu uria ukoretwo gitambio, arimi kuma icigo nyingi aria mahandire mbembe ici ni ciamerire na cikoretwo cigika wega na ica ikuhi magetha ni mekuoneka. Na aria mai mwena wa Ngurumo aria mahandire mbembe cia mwena wa Ngurumo icio ni mbicuri. Mwena wa Gacoka, mwena wa mbere. Mbembe iria irathi na mbere na gwicuria ni cia na gũkũ igũrũ na cia gatagati. Na tukithire ciumia igĩrĩ mbembe ici ni gũkorwo imbiciri na ciambie gũkethwo. Maabitha aya a urimi makiuga kwaya gukorwo arimi amwe aria marateta mbegu ciao citiamerire matiarũmĩrĩire mataro na mitaratara iria yagĩrĩire ya urimi. Mitaratara tungiuga matiarũmĩrĩria ni ta wabe wa mbegu kuvanda immediately. Kwari mathingire cimia ciĩrĩ mataya vandu na kimia na uracera kuvanda ndio te wega koguo readiness ya kuvanda aria engi makirega kuvanda makivanda rungu rwa muti ikora ru shindi ikora ina shindi na muno ina kiruke na muno ikirega gukura uria wengi naguo ni kuvanda itai fertilizer ikivandwa itai fertilizer ikina kora ru itigutigwe ngika mbembe ciothe no nginya zikirwa ka fertilizer na kathumu ndio cia muthemba ucio. Politicians kwanza kutoka kwetu kule waache kuweka siasa katika maneno ya ukulima na maneno ya food security. Gerifo Tera Inoro TV, Geto Wangari Maria wa Muigana.